Rĩrĩ riũa inene rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua orĩtie thirikari kwanĩra gĩcigo gĩkĩ ta kũndũ kũmũ, kuona kũrĩ na bamĩrĩ nyingĩ igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Ũyũ nĩ ũndũ ona ũgũteithia mathukuru marĩa marĩ mwena ũyũ kũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru marĩa marĩ kũndũ kũmũ, nĩguo arutani ona ciana makagunĩka makĩria ta matũũra mangĩ marĩa mariganĩtie. Nĩndĩrahoya mũno na twĩ na mĩtaratara ya gũtũma gwĩkĩra Ndaragwa ĩtuĩke ĩrĩ hardship zone, tondũ rĩu ndĩkoragwo hardship zone, no gũkora kũndũ kũmwe ta Laikipia ciana nĩ iraheo irio, no gũkũ gwitũ itiraheo. Na wathiĩ ta haha Ng'arua ti kũmũ ta gũkũ gwitũ, ta Mbũyũ, kũndũ gwĩtagwo Kĩriogo, kũndũ gwĩtagwo Cumbego, kũu ti kũmũ. Ũkarigwo nginya thirikari nĩkĩ yarorete nĩgetha ĩ classify arid and semi arid areas. Nĩ kuga tũthi twethe mũgũnda, atũkomborere, atũhe mbeũ, atũhe bataraitha, na ithuĩ ta aciari twĩrutĩre kũrĩmĩra, na kĩrĩa gĩkuma hau nĩkĩo ciana citũ irĩheagwo gĩa kũrĩa, tondũ ciana nyingĩ gũkũ ciumĩte kũndũ andũ makomborete nyũmba cia gũikara, matiumaga mĩgũnda-inĩ. Koguo mũciari okagĩra rũcinĩ, agathiĩ agetha kĩbarũa, ona kĩbarũa akona gĩa kũmahe hwaĩ-inĩ ũcio kana mũthenya ũcio. Mũmbunge ũyũ arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Bari wodi-inĩ ya Kĩrĩita hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra wabici njerũ ya ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aciari. Maugĩte thukuru ũyũ ndũkoretwo na wabici njega ya ũrũgamĩrĩri wa thukuru makĩria ma mĩaka 50 kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wambĩrĩirio. Arutani maraikarĩte matarĩ na handũ hega ha kũrutĩra wĩra, na nĩ tũrenda kwambatĩria mathomo maya maitũ, na mũrutani akiuma handũ hatarĩ hega, ona arĩ kĩrathi ndangĩhota gũthomithia ciana wega. Ũguo nĩtũronire wega tũthondeke administration block, na Ndaragwa ng'ima tũgũthi tũcenjetie ũrĩa mĩrutĩre ya wĩra ĩhana. Nĩ tũrona kũrĩa kĩharu ũrĩa wĩra ũrutĩtwo, ona gũkũ Ndaragwa tondũ tũheagwo mbeca ciganaine, no nginyagia tũcenjie ona kuo gũkũ gwitũ ciana ithomagĩre kũndũ kwega. Tũkoretwo tũkĩhũthĩra nyũmba iria cietagwo karakana kana workshop kwa ihinda iraihu mũno. Ona mbere ĩyo twahũthagĩra kĩrathi kĩhuana ta wabici kana administration, no thaa ici twĩna wabici thaka ya kĩrĩu. Ngai nĩ ahota gũtũkinyanĩria na mũthuru mheshimiwa witũ etĩkĩra gũtwakĩra ona kũrĩ kũmũ o ũguo kũrĩ kũmũ, na ahota gũtwakĩra nginya ona irathi, na ahota gũtwĩkĩra innovation cia irathi nginya gũtwĩkĩrĩra tairo. Ngiribota Inooro TV kuma itũũra rĩa Bari Ndaragwa, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.